karibishwo githomo giki gia keri kiratongorio ni Town District na nitukwambiriria na rwimbo number 600 Ngai ni wa kugocwo tutongorio ni praise team. Jeremia 20 kamuhariga 13. Jeremia 20 kamuhariga 13 gekuga ũũ: Inĩrai Jehova, gathai Jehova, nĩgũkorwo nĩahonoketie mũndũ ũrĩa mũkĩa akamũruta guoko-inĩ kwa ekinaĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Amen. Here I go.
Jehovah monene waita anyame tokore ile mati hotawo umana ugoshira woshokera umana ugoshira woshokera enena dugata shakushe marara otaboro ketiamo koigororia umana ugoshira woshokera. Adore
Baba, tunakupa sifa, tunakupa heshima na shukrani kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Ndoiga wewama we modaru Godara newegai Godara newegai Modaru Modaru newa Modaru Modaru Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ nĩkĩo tũkinyithĩtie magũrũ maitũ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũmenyereire wiki ng'ima na ũgatũrehe ũgatũringaringa mũndũ o ũmwe witũ Ngai. Ũgatũmenyerera wiki ĩyo Mwathani, andũ aingĩ nĩ mathiĩte na ngari na magacoka o ciikaro ciao Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa mawĩko maku maingĩ Jehova marĩa tuonete wiki ĩyo Jesũ witũ. Nĩ tũracokia ngatho ona nĩ gũkorwo tũgomanĩte ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na hinya waku mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ tũgĩũka nĩgetha ũtũtherie mehia marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie Ngai ithe witũ. Mũthamaki wa matu-inĩ tũgĩtia gũtherio nĩwe nĩ tondũ we nowe thakame yaku ĩngĩtũtheria Ngai. Thengiũ mũthamaki mwega nĩ tondũ we wĩ wa tha nyingĩ, nĩ tondũ nĩ ũgũtũiguĩra tha watũrora watũcũthĩrĩria Ngai nginya ngoro-inĩ citũ nĩ tũhehenjekete Mwathani, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia Jehova Jireh. Mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ tũgereire Ngai, Jehova wa matu-inĩ kwaria ona gwĩciria Ngai ona gũtarania mũthamaki mwega. Rĩu tũkĩte harĩ we Jehova tũkĩmenya we wĩ hinya Ngai ithe witũ, nĩ tondũ harĩ we noho harĩ rĩũrĩro ritũ Mwathani. Tũrorete harĩ we nĩgetha ũtũiguĩre tha Mwathani rũcinĩ rũrũ. Ngai ithe witũ kuma rĩrĩa ũtũrehire gĩikaro gĩkĩ angĩ nĩ mathiĩte mũthamaki wa matu-inĩ na ithuĩ tũgatigara gũkũ na nĩgetha tũkũmathe makĩria Ngai. Jehova we ũiguaga tha ciaku, tuĩka wa gũtũkinyĩria wega waku mahinda maya twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Ũringaringire o ũmwe witũ Mwathani, wamwarahũra na wamũririkania atĩ mũthenya ũyũ nĩ wa thabatũ Ngai, na nĩgetha ũke ũngane na andũ aku Mwathani nĩgetha agũmathe na agũtĩage hĩndĩ ciothe Ngai. Thengiũ mũthamaki wa matu-inĩ, tweiga harĩ we rũcinĩ rũrũ rwega twĩrĩgĩrĩire kuonanĩrwo nĩ maũndũ mega nĩwe Ngai ithe witũ. Mũthamaki wa matu-inĩ ta ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tũreiga harĩ we nĩ tondũ harĩ we Mwathani nĩ harĩ ũnyuo na ũtũro Ngai ithe witũ. Baba wa matu-inĩ twetia kĩgongona gĩaku Jehova, wambanĩrĩria na ithuĩ service ĩno ya kerĩ Ngai, na nĩgetha tũkuone Mwathani ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ tondũ waigire Ngai ithe witũ tũngĩkenyitithania harĩ we Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria Jehova Jireh. Ngai ithe witũ nĩ ũrĩ ũkoragwo hĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũrĩ tũnyitaga guoko na ndũrĩ hĩndĩ ũgatũrekia Mwathani. Thengiũ nĩ ũhonokio waku ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ. Tweiga harĩ we tũkĩmenya Mwathani kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkwario mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩgũtuĩka ũteithio ona kũrĩ andũ aingĩ Ngai, ona nĩ tũgũtwara ngumo ĩyo kũrĩ andũ arĩa matakũĩ. Mwathani wa matu-inĩ twaneana service ĩno moko-inĩ maku, nyĩmbo cikũinwo Mwathani, tuĩka wa gũkinyia roho waku mũtheru Mwathani mathabahu-inĩ maya Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo twĩna thayũ Mwathani, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa athuri na atumia Mwathani nĩ ũmamenyereire na ũkameka wega. Tũtingĩriganĩrwo Ngai ithe witũ ona nĩ bũrũri ũyũ no kũngĩkorwo nĩ kwarĩte makĩria Ngai, tũtirĩ tũratuĩka kũrarĩra Mwathani, no nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ no atwĩciria meciria mega Ngai ithe witũ.
wanatwĩciria meciria ma thayũ Ngai, ona wanatwĩra atĩ ithuĩ twĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tondũ ona itirĩ moko Mwathani, no nĩ ciakagĩteithagia cigakaitara Mwathani. Jehova wa matu-inĩ, ũgacihe irio Jehova. Ona ithuĩ Jesu wa matu-inĩ, ithuĩ ũmbĩte na mũhiano waku Ngai, ũtũigĩte thĩ wĩna gĩtũmi Jehova Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ we mawĩko maku nĩ maingĩ Jehova, tũtingĩhota gũkinyia mũico marĩa ũtwĩkĩire Ngai, no nĩ tũracokia ngatho na nĩ gũkorwo twĩ muoyo Mwathani. Nĩ tondũ mahinda manakorwo maritũ Ngai, na andũ aingĩ mageterera tũhagũke Mwathani ona tũthire Jehova, no hinya waku nĩ ũkoretwo tũmenyereire nginya mahinda-inĩ maya Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho Jesu Kristo, nĩ tondũ watũkwĩrĩire mũtharaba-inĩ wĩna gĩtũmi Mũthamaki, na nĩgetha tũkagaya ũthamaki wa matu-inĩ. Thengiũ Jehova, njire nĩ arĩa ũcagũrĩte matuĩke aku kũna. Ngai Ithe witũ, twaneana ona arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani, arĩa matakũĩ Mwathani, arĩa matetanĩtio nawe, arĩa matarĩ marakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya kũringaringwo ngoro ciao. Mwathani wa matu-inĩ, Ngai Ithe witũ, waigire ũthamaki nĩ witũ na ciana citũ Ngai, na nĩkĩo tũrũgamĩte kĩgongo-inĩ gĩkĩ Ngai, tũkĩmaneana kũrĩ we Jehova, nĩgetha ũmahonokie, ũtuĩke wa kũmanyita guoko, ũtuĩke wa gũtũma makũmenye makĩria Ngai, na nĩgetha megwatĩre ũthamaki wa matu-inĩ mũthenya wao wa kũriũka Ngai. Thengiũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Mwathani, twaneana arĩa othe matongoragia kuo Mwathani moko-inĩ maku Ngai, tũkĩambĩrĩria na reverend witũ Mwathani, ũrotuĩka wa kũmuongerera hinya ona ũgĩ Ngai Ithe witũ ũrĩa umana kũrĩ we. Ngai Ithe witũ, kwĩ elders na deacons Mwathani, ona nene a ikundi ciothe iria ciĩtanĩtio na kanitha waku Mwathani, twaneana Ngai Ithe witũ ona arĩa mekũnene Mwathani, kũndũ guothe kũrĩa ũinamĩrĩirwo we ũgĩtwo Jehova Njire Mwathani, kũrĩa guothe ũinamĩrĩirwo nĩ ndungata ciaku igĩkũrĩrĩra kana igĩgũthaitha, ona iria iragũcokeria ngatho Mũthamaki wa matu-inĩ, twacineana na kũrĩ we ũtuĩke wa gũcithikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mũthamaki, nĩ mũheani wa kiugo Ngai, twamũneana na kũrĩ we nĩ tondũ Jehova ndwaraga metha Ngai Ithe witũ arĩ matarĩ ho Ngai, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũthagathĩgĩirwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai. Mũthamaki mwega, kiugo gĩaku kĩrotũũra thĩinĩ witũ. Mũthamaki wa matu-inĩ, ona gĩatonya-rĩ, Ngai Ithe witũ ndũkanereke kiume ho Mwathani, no gĩtuĩke gĩa kũgĩa na mĩri, na nĩgetha mahinda marĩa tũgũthiĩ kana tũgũikarania na andũ, tũkarutaga kiugo kĩu na nĩgetha magatuĩka ga kũrathimwo. Nĩ thengiũ Ngai, ona nĩ ciana iria icokete macukuru Mwathani. Ngai Ithe witũ, we nĩ ũramaheire mbia aciari acio Mwathani, na marahota kũrĩha macukuru Mwathani. Ngai Ithe witũ, thiĩ ũtaware kuo Mwathani thukuru Ngai Ithe witũ. Baba, maroho mothe ma nduma marĩa maimaga ciana thutha rĩrĩa ciĩ cukuru Jesu, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani. Ngai Ithe witũ, ona arĩa matigĩtwo metereire gũthiĩ mathukuru Ngai, nĩ twaneana na kũrĩ we Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũkũmaprovidera kĩrĩa gĩothe marabatara. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa ona mararĩkirie Ngai. Mũthamaki wa matu-inĩ, twamaneana kũrĩ we nĩ tondũ Ngai Ithe witũ, we nĩ ũkũmakinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Ngai, ũrotũũra ũgocetwo, ũrotũũra ũkumagio Mwathani. Twaneana bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana Jehova wa matu-inĩ, watũigĩre kuo na gĩtũmi Ngai, nĩkĩo tũreiga ho Mwathani, nĩ tondũ tũtirĩ gwa gũthiĩ, nĩ tondũ watũigire Kenya no Mwathani wĩna gĩtũmi. Ngai Ithe witũ, tũkĩneana nene itũ moko-inĩ maku, tuĩka wa kũmaririkana rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tuĩka wa kũmanyita guoko Mwathani Ngai. Mĩario mangĩaria, ciĩko mangĩka Ngai, reke igocithagie rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ twaregana Mwathani na mbũgĩrĩra ciothe Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Twetia ũrũmwe Ngai, ona ũiguano Mwathani. Twetia wendani ũrĩa umana kũrĩ we Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ tũngĩendana Ngai Ithe witũ,
hau niho rikoragwo wi hamwe na andu aria mendanite. Thengio muthamaki wa matu-ini ni undu ni ukurathima Ngai. Jehova ririkana aria othe arwaru me mathibitari-ini Jehova. Ngai tha witu aria maraturwo me micii Ngai. Jesu wa matu-ini kiria giothe marabatara tuiko wa kumakinyeria wega waku. Jesu ririkana aria othe mena mabisi thibitari-ini iria iremereire Ngai tha witu. Ringo nĩ tha wa kĩrĩkanĩro tuĩka wa kũmakinyĩria tha ciaku. Mũthamaki mwega nĩ tũraririkana Ngai ona arĩa angĩ mangĩkorwo mena kĩeha mĩciĩ-inĩ Ngai nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani. Tuĩka wa gũthiĩ no tuĩka wa kũmahe thayũ no meke wega ngoro-inĩ ciao. Ngai tha witũ makĩria ha mothe nĩ mamenye yo noyo njĩra ya kuma thĩ ĩno Mwathani. Ngai tha witũ kĩrĩa kĩna bata nĩ ũrĩa wĩtainwo nawe Ngai. Thengio muthamaki nĩ tondũ we nĩ ũgũtũiguĩra tha. Thengio Ngai nĩ tondũ wa yuthi itũ ĩrĩa ĩ gũkũ. Baba twamĩneana na kũrĩ we nĩ tondũ we wĩna hinya. Ngai tha witũ ririkana nĩ tũrametia kĩgongo-inĩ gĩaku. Tuĩka wa kũmekaga wega mahinda marĩa me macukuru ona arĩa othe maretha mawĩra na nĩ marĩkĩtie cukuru Ngai. Thengio Ngai nĩ tondũ we waigire tũgũcokagĩria ngatho na tũtigethĩnagia nĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani. No nĩ tũririkanage marĩa ũtwĩkĩire nĩgetha marĩa ũtatwĩkĩire Ngai ũgatuĩka wa tũtũhingĩria Mwathani. Ringwo nĩ tha ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩiga harĩ we Mwathani twetereire kuonekanĩrwo nĩwe. Mawĩra-inĩ maitũ tweiga harĩ we Mwathani. Ona arĩa matarĩ na gwa kũruta mawĩra Ngai we nĩ ũkũmahe Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũrĩtũroraga. We nĩwe mũtũrori, we nĩwe mũtwĩciria Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Twaneana maũndũ maitũ mothe moko-inĩ maku marĩa ma kanitha ũyũ Mwathani ona ma andũ aitũ Ngai na bamĩrĩ citũ Jehova. Ũtuĩke wa gũka na gwĩka wega Ngai. Gomana na maũndũ marĩa mothe andũ aku merehete gĩikaro gĩkĩ Jehova. O mũndũ nĩ okire na mabataro make Ngai. Cũthĩrĩria ngoro cia ũmwe witũ Mwathani na nĩgetha ũringwo nĩ tha ciaku Mwathani ũtuĩke wa kũmahingĩria ta ũrĩa wendete Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ twĩkĩte maũndũ ma ũtugi na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho twamenya we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Tũthengereire gĩtĩ gĩaku nĩ kũmenya we wĩ mũtugi. We nĩwe mũigua tha, we nĩwe twĩciragia. Thengio mũthamaki mwega. Ngai tha witũ ririkana ona andũ arĩa akũrũ Ngai arĩa maremereirwo manyũmba-inĩ Mwathani matangĩhota gũkinya haha Mwathani ũrokinyia wega waku kũu Mwathani. Thengio Ngai tha witũ ona nĩ andũ arĩa mena twana tũkenge Jehova. Ngai tha witũ twemaiga moko-inĩ maku tuĩka wa kũmaririkana na kũmeka wega. Rĩu mũthamaki wa matu-inĩ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria service ĩno twaiga harĩ we twetereire ũkorwo gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ tũrakũrĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko kwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba kwambararia hwaĩ-inĩ rũthi wa Juda igegetie ngoro yakwa ihotete ngoro kwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko kwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda igegetie ngoro yakwa ihotete ngoro yakwa igegetie ngoro yakwa
witũ na makobi nĩ tondũ nĩ matũtwara gĩbindi kĩu gĩa kũgoca ona gũthathaiya Ngai. Ona reke tũkenere Ngai na makobi nĩ gũtũhe chance ĩyo atũhe. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkũgĩa na kahinda ga kwaya na tũgũcoka tũinĩrwo nĩ Town District. Karibuni kwaya. Gũtũkuĩra nĩgetha tuone muoyo. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Town District othe arĩa me mwena ũcio hamwe na ciana citũ mumĩre nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo tũĩ ithuothe. Karibuni.
Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩa wĩini. Tũgũthiĩ ihinda rĩu rĩngĩ, ihinda rĩa wĩtĩkio na kũhoera ciana. Tukukaribisha our reverend. Watoto kujeni, watoto wote karibuni hapa mbele muombewe. Kanitha mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Twĩtĩkĩrie ciana ciũke nĩgetha ithuothe tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ciana igĩũkaga njuge nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ona mahinda maya nĩ thiĩte na mbere kũraha wega wake na kũraha ũhonokio wake. Nĩngũkĩenda ithuothe. Haya, tutulie watoto, tutulie. Wale wanacheza tutulie. Nĩngũkĩenda ithuothe tũnyitanĩre thĩinĩ wa kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Twĩ hamwe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe itũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo, oke gũkũacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho tuombe. We close our eyes as we pray. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa rehema na fadhili zako juu yetu. Asante kwa watoto hawa ambao Bwana umetubariki nao. Tuwaweka mikononi mwako wanapoenda kwa madarasa yao. Bwana ukawanenea kupitia kwa walimu wao. Tuwabarikisha walimu wao na tuwaweka mikononi mwako Bwana ukazidi kuwatia mafuta na baraka zako. Hata wanaponena neno lako kwa watoto hawa, ili neno hilo likaweza kuwa msaada
kwa maisha yao. Tuombea wazazi, Bwana ukawabariki na mali na fedha wanazozihitaji katika malezi ya watoto hawa. Bwana tuwaombea hata watoto wengine walio nchi yetu na mahali kwingine ambao wanapitia wakati mgumu. Bwana ukawakumbuka na kuwarehemu katika na fadhili zako Bwana ukazidi kuandamana nao. Basi andamana nasi katika ibada hii, na tuomba kwa imani kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you as you get your classes. Wega ni ihinda riu Reverend. Ihinda rĩrĩ tũgũthikĩrĩria tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũgũkaribisha karani wa LCC. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Ni kahinda kangĩ Ngai atũhe tũke thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩgetha tũmũgoce nĩ tondũ nĩ Mwathani. Hau tũkinyĩte nĩ tũkwenda gũcokia ngatho, nĩ tũthiĩte wega. Kei tũhũrĩre andũ acio othe maina na magoca Ngai rũhĩ rwega, nĩ tondũ Ngai nĩ amũkĩra rũgoco rũu. Nĩ mwaigua baritoni aima harĩa kwaya-inĩ? Ima ya mũtungatĩri. Baritone. Yeah? So, Mr. Kibara, angĩkorwo mũtungatĩri nĩ araina kwaya-rĩ, kindly rekei tũtungate Ngai, rĩu atũhete kanya ga gwĩka ũguo. Nĩ ngwenda kũmwamũkĩra inyuothe thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ngwenda kwamũkĩra mũgeni ũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rita rĩa mbere. No ngũria ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Mũgeni ũtarĩ wathoma na ithuĩ rĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere kanitha-inĩ ũyũ, kindly rũgama. Thank you. Twĩna ageni tũmahũrĩre rũhĩ na tũmamũkĩre kwaya. And thank you our ushers. Tuihũrĩrie details cianyu na marĩtwa manyu nĩgetha tũhote kũmũkinyĩra. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ ushers acio nĩ mekuoneria harĩa mũgũthiĩ nĩgetha mũteithĩrĩrio nĩ our elders makĩria ya haha, na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho. Gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa Sunday tũgatongorerio nĩ the counseling group kana gĩkundi kĩa ũtarani, na nĩ tũgakorwo na gĩthomo gĩa kũrutwo maũndũ ma gũtarwo, kwoguo tũgoka twĩharĩirie nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na kuma kũrĩ Women's Guild nĩ maratũririkania mahoya ma Friday no marathiĩ na mbere, na nĩ maroria tũthiĩ na mbere na gũthiĩ thĩinĩ wa mahoya macio. Mũthenya wa Friday magatongorio nĩ district ya Ndururumo North, na followers na members of the Women's Guild nĩ tũrahoywo to attend mahoya macio. Nĩ maracoka magathiĩ na mbere na gũtũririkania ciana iria ciothe ciekire mentorship program, certificate ciao cirĩ o kuo, kwoguo ũrĩa ũtoete no athiĩ oe certificate yake at the Women's Guild desk. Nĩ mararirikania atumia othe arĩa mamũrĩtwo nĩ tũra register na tũka renew our membership werũ digitally,
na koguo ũndũ ũcio nĩ ũrahanĩka thĩinĩ wa our main hall. Koguo twarĩkia gĩthomo gĩkĩ mũndũ ũkire na gĩtambaya gĩake athiĩ main hall nĩgetha ũregister werũ, he mbica cirahũrwo nĩgetha ũtuĩke registered, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na tuĩke wega. Twĩna mentorship program ĩraheanwo nĩ Zetech College na collaboration ya kanitha witũ wa PCA. Nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na tũkĩgĩa na partnership irateithia ona ithuĩ gũkũra maũndũ-inĩ maingĩ. Ĩraheanwo kũrĩ ciana iria ciothe cirarĩkirie kĩrathi kĩa form 4 na ĩgakorwo kuo mweri 25 ũyũ wa February kũrĩa Zetech College Wĩteithie branch nĩkuo ĩgakorwo. There is a branch ĩrakirwo harĩa Wĩteithie na nĩho ĩgakorwo arĩ venue. It's the Mang'u campus kuma thaa 3 nginya thaa 8, na he maũndũ maingĩ makarutwo na makarĩrio ũhoro wao, career guidance, life after high school, power of positive thinking na maũndũ mangĩ maingĩ. Na our moderator wa Thika Presbytery nĩ aka grace the occasion, na nĩ tũrahoya ona andũ arĩa angĩ othe marutaga wĩra in the field of counseling, in the field of education, na mũndũ wothe interested in the area of counseling no tũakampani ciana icio nĩgetha ona ithuĩ tũkamateithĩrĩria na tũgakorwo tũrĩ hamwe nao mũthenya ũcio, na Ngai nĩ agatũrathima. Then from the youth nĩ tũkwanĩrĩirwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere mena Valentine dinner ya youth ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 17 Friday, na marĩhi nĩ ciringi 250 per person, na ĩkambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ kwanĩrĩirwo in our first service no matinaiga specifically nĩ yao, it is for the youth, na ĩgakorwo kuo mũthenya wa Friday. Nĩ ngwanĩrĩra rĩanĩrĩra rĩngĩ haha rĩa licensing ya a minister gũthoma ũrĩa ĩhana. Presbyterian Church of East Africa, Ruiru Presbytery, Ruiru East Parish, the family of Irene Wajiko Maina cordially invites PCA Thika Town Church to the licensing service of Irene Wajiko Maina on 26th February 2023 at PCA Thika Road Trinity Church starting from 9 a.m. na nĩ aratũria tuka grace the occasion and we be her guest. Finally, all men nĩ marorio visit the PCMF desk thutha wa gĩthomo gĩkĩ harĩa nja, na Mwathani atũrathime na tuĩke wega. Hena representative wa Family Care Ministry ũgũtwĩra ũhoro wa Family Care Valentine dinner. Kaito hũrĩre wa secretary rũhĩrũ wega kũrũgama haha ĩroreirwo nĩ andũ aingĩ, ti kaũndũ kahũthũ, no nĩ ahotaga gwĩka ũguo o kiumia. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo, amen. Njĩtagwo Kamau wa Ndũng'ũ, na mathaa maya ma kĩroko ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ anjĩkĩte wega. Ndarũgama haha ndũgamĩire gĩkundi kĩa Family Care Ministry. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩroraga maũndũ megiĩ mĩciĩ itũ, maũndũ megiĩ hiko citũ. Tũhetwo rũtha nĩ kĩama kĩa athuri a kanitha ũyũ na mũtungatĩri witũ, na nĩ tũragoca Ngai mũno nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa tũtũrĩte tũtangathĩte haha nĩ ũkinyire rĩu. Na mũthori nĩ oigire akiuga hayawi mwishowe huwa. Rĩu tũtũrĩte haha tugĩte mweri 14 nĩ mũthenya wa wendo, nĩ mũthenya wa andũ arĩa mendaine, na rĩu nĩ gũkĩire, no rũciũ tu tukinye Tuesday wambie oimĩra bara ũkore andũ mekĩrĩte nguo ndune
na mahũa makĩendio gũkũ kila pahali. Rĩu ũrĩa ndĩrenda tũranie nĩ atĩrĩrĩ, gwakia Tuesday rĩ, wona andũ acio gũkũ makĩendia mahũa mau na mekĩrĩte, we ũgakorwo ũhana atĩa? We ũgakorwo ha? Tũtirenda ũkamboeka, tũtirenda ũgaikara wĩ busy. He hĩndĩ twarĩ haha tũkĩ-invite athuri hĩndĩ ya prayer breakfast, tũkĩnyua cai ũmwe agĩtwĩra rĩu kengwĩre gũkinyaga mũthenya ũcio mawĩra magekĩrĩrwo mahingagwo 2:30 hĩndĩ ĩyo na thaa 3 cia ũtukũ. Agĩkinya mũciĩ nĩ anogire, agĩthamba ciakinya 4:05 kĩndũ kĩu gĩkariganĩra, akaiguaga na andũ na akonaga biũ sasa gwakia mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu ithuĩ twĩta timu ya Family Care Ministry tũrenda ithuothe tũgoka mũthenya ũcio wa Tuesday, na deadline ya kũregister nĩ ũmũthĩ, na ndĩmwĩre kwĩna andũ aingĩ mũno kuma na nja ya kanitha ũyũ witũ maratwetha na kuga nĩ makenda gũka, ona angĩ makaregister. Rĩu tũtirakĩenda ithuĩ a kanitha ũyũ tũgagĩtigwo na nja, tũgoka igongona rĩkambia thinacara cia hwaĩ-inĩ, nĩguo tũgagĩcabwo irio tũrĩe tũkene, coke twarĩrio nĩ mwaria wĩ gatũ wĩtagwo Joe Wisdom, koragwo nĩaragia ũhoro wa ihiko kũrĩa gwa Kameme TV. Mũthenya ũcio agakorwo gũkũ gwitũ, nĩ agatwarĩria na he maũndũ maingĩ tũgathoma, na nĩ tũrehoka atĩ tũkiuma kũu o thaa iria tũkoima mĩciĩ itũ ndĩgakorwo ĩhana ũrĩa tũgakinya kuo ĩhana. Mwathani arogocwo. Ũguo kanya nĩ gaka rĩu, after gĩthomo gĩkĩ harĩa nja hena gatent gathondeke wega kagemetio na white na red, ũke ho weyandĩkithie, na ticket number 1 nĩ ya mũtungatĩri witũ Reverend John Kamau Mwangi, mena wa mũhũre irũhĩro wega, ĩyo nĩyo yake ya mbere. Ticket number 2 nĩ ya our chairman Elder Waithima, mũhũrĩre irũhĩ. Acio nĩo matũtongoretie. We ũngĩgĩtigwo nĩkĩ? After gĩthomo gĩkĩ ũke weyandĩkithie, na nĩgetha Tuesday tũkagĩa na ihinda rĩega. Mũthenya ũcio nĩ tũroiga ũngĩhota wĩkĩre gakuo gatunio nawe, nĩgetha maũndũ marĩa tũkerwo, marĩa tũkona, ũrĩa tũgeka magĩtwarana kinya na mwĩkĩrĩre witũ. Ũguo dress code nĩ red and white. Tũgĩcemanie kũu, na after gĩthomo gĩkĩ tũcemanie harĩa nja mũkĩregister. Ngai amũrathime mũno. Okay, to appreciate Family Care na LCC. Mwathani agocwo, rĩtwa nĩ Daniel Waithima, na makĩria moguo Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndarũgama o kũmũmenyithia o ũndũ ũmwe, ũndũ wĩgiĩ marĩhi maitũ ma pay bill. Nĩ ndona nĩ hekĩrwo o ta ũrĩa mũĩ, kanitha witũ nĩ wagĩire na MOU na Family Bank, that is the General Assembly, na tukĩiguithanĩria Family Bank in better terms, specifically for our church, na ũkĩiguithanĩrio nĩ wega tũngĩhota kũ take advantage ya that MOU. First and foremost, ũndũ wĩgiĩ marĩhi, like the rate has been 12%, na mũngĩcompare na the other markets cikoretwo ciĩ igũrũ. Rĩu ithuĩ twĩta as a church tukona the other banks have not really been giving us a better deal, tondũ tũtreatagwo like any other customers. Koguo when we sat with the leadership of the Family Bank February last year during the leaders conference kanitha, and MOU nĩ aiguithanĩirio, na encourage tugerie gũkorwo na account citũ in Family Bank. One, kanitha rĩrĩa cirenda ũhoro wa maroons nĩ cigũkorwo ciĩna at a better place, and also our staffs. Na nĩ wega ona one of our staff, mũtungatĩri, all the clergy, they are also benefiting, and also church elders. Kogo Mrs. Gishinga, you also covered there.
and we want to escalate. Maugire tũngĩ participate mũno ona members a kanitha no magĩe na benefit. Koguo nĩ wega nĩkĩo twarũgama tũrona tũtingĩanjia M-Pesa tũtamwĩrĩte na mũrigwo nĩkĩ twa decide. We want to enjoy the benefits. Na tarĩu kanitha ũmwe witũ wa parish ĩno wa high level rũni rũrĩa maraheirwo rwa kũgũra mũgũnda, they went through Family Bank, and it was a very good package because they were given 10 years. They take a loan, you get 10 years at a rate of 12%. 12% is only in SACCOs, but commercial banks you cannot benefit. So that's the reason Daroga Makumwira from today we nitwahingurite account igire ya mbere twahingurire savings account nitwahingurire ya operations nigetha tugika payments itu gakoragwo ni yothe main account. No, in the meantime tutihingite ya Absa, we will having a parallel, but at some point todo nidirikanaga hindi twethaga roni when I was the treasurer of the parish. Now we used to have an account in Stanchart. But the most disturbing thing, they don't have any arrangement with churches because they consider churches are very, not serious grants. So, we she understand the role of the church, and that's where the Family Bank are coming in. So from today, we can use this pay bill. Githomo kia mbere ni twanjirie kuhuthira na no wega mukamenya we have a partnership. It's not this presbytery, the General Assembly sat last year. Na besides that, kanitha ni benefit muno tondu Family Bank ni aigire ni rituheaga all the savings at the day iria cie bengi ni maritu turigeaga na advantage. Rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ General Assembly nĩ matwĩrire kanitha nĩ wanĩte 10 million just by having deposits. So it's good ithuĩ twĩ kanitha to encourage our congregations, all our levels, we save with the Family Bank because mbeca icio ciĩcikano cirahana interest na twenda kaũndũ no twende kaũndũ kanarua organize ta kanitha no tutengere kuona magatuhe a facility. So that's why we are here. Na ithuĩ ta TTC no tũrĩ na maũndũ tũrenda gwĩka no tũrĩ hũthĩra Family Bank. We have done some good savings so far, so we are in the right trajectory. Kwa mwathani amũrathime na mũngĩenda any more information, we even have one of our members, Timothy, are you here? He employee wa Family Bank relationship manager. Tuthomaga nake guku koguo mũngĩenda more information, he can still tell you, but that's the official position. So we'll be using Family Bank account for M-Pesa. No gĩkorwo still nĩ ũraririkana ya Absa tũkũlan parallel system, but eventually we'll close one of it. Mwathani amũrathime. Amen. To appreciate our chairman nĩũndũ wa gũtũtangathĩra ũguo. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Charity. The readings. Sorry, ndĩrerwo nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mathomo maitũ na arĩa maratũthomera nĩ magũtwĩra kũrĩa marauma. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku-inĩ rĩa Jeremia 20 kuma 1 nginya 13
na niĩ ngũthoma njĩtagwo Tabitha wa Njoroge, na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, Pashuri mũrũ wa Imeri, ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai o ũcio warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũrori-inĩ wa wĩra wa nyũmba ya Jehova, nĩ aiguire Jeremia akĩratha mohoro macio. Nake Pashuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii, akĩmuohererithia magũrũ ndungu iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ rĩa Benjamin, o kĩu kĩa nyũmba ya Jehova. Na gũgĩkinya atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Pashuri ohorithia Jeremia ndungu icio. Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩĩtwa rĩrĩ Jehova agũtuĩte ti Pashuri, no nĩ Magori Mishabibu. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ atĩrĩ, nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kwĩguoyohia we mwene, ona wa kũguoyohia arata aku othe. Makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao, o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma athamaki a Babuloni, nake amarindũre amatwarithie Babuloni marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Ona ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakuo ciothe iria cia goro, o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda-rĩ, ciothe iria nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio icitware Babuloni. We nawe Pashuri, mwĩna andũ othe arĩa matũũraga gwaku mũciĩ, nĩmũkarindũrwo, nawe ũtwarwo ũkinyio Babuloni, nakuo kũu nĩkuo ũgakuĩra, na nokuo ũgathikwo we mwene, ona arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Atĩrĩrĩ, we Jehova, nĩ kũgucia wagucĩrĩirie, na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩrĩria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo, nao andũ othe makangenerera. Amu rĩrĩa rĩothe ngwaria, nĩ ngũthũkaga ngoiga ũũ, ũhoro ũrĩa wĩkuo no wa ũhinya na ndahano, nĩ gũkorwo nduĩtwo kĩmene nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Na ngatinda ngĩthekererwo, na ingiuga atĩ ndikamũgweta, ona kana njoke kwaria ngwetaga rĩĩtwa rĩake-rĩ, ngoro-inĩ yakwa thĩiniĩ gũgũikara o ta kwĩ mwaki ũkũmĩcina, o ta arĩ mwaki ũhingĩrĩirio mahĩndĩ-inĩ makwa thĩiniĩ, na ndĩ mũnogie nĩ gũkirĩrĩria, ona ngaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ, narĩo itua-nda rĩkoima na ndwere ciothe. Andũ arĩa othe tũyaine nao, o acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcania mĩario, mekuga atĩrĩ, nĩacukanĩrĩirwo, ona ithuĩ nĩtũmũcukanĩrĩire, na hihi nĩekũheneka, tũmũhote, twĩrĩhĩrie harĩ we. No rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe naniĩ, atuĩkĩte o ta njamba ya kũmakania. Na tondũ ũcio andũ arĩa manyariraga
nĩ kũhĩngwo makahĩngithio na matikahotana, nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno, nĩ ũndũ matiĩkĩte maũndũ marĩ na ũũgĩ, na matũũre magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kwĩriganĩra ona rĩ. No rĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, o we ũtuĩragia andũ arĩa athingu na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ona ngoro thĩiniĩ, ta reke nyone kwĩrĩhĩria kũrĩa ũkwĩrĩhĩria harĩo. Nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Inĩrai Jehova, gathai Jehova, nĩ gũkorwo nĩ ahonoketie mũndũ ũrĩa mũkĩa, akamũruta guoko-inĩ kwa ekinaĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa kerĩ kuma Mathayo 27 kuma mũhari wa 46 kinya 50. Nĩ tũgũthoma. Na ta thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli, Eli, lama sabakithani. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Nao andũ arĩa marũngiĩ ho, amwe ao makiuga ũguo, maigua ũguo makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ areta Elija. Na kahinda kau ũmwe wao agĩteng'era, akĩoya thibanji, akĩmĩnyuithia thiki, ĩkĩiyũra, agĩthecerera kamũrangi, akĩmũkundia. Nao andũ arĩa angĩ makiuga, ta tiga tũrore kana Elija nĩ egũka kũmũhonokia. Nake Jesũ agũthũka rĩngĩ na mũgambo mũnene agĩtuĩkana. Na kĩu nĩkĩo kĩa Jesũ witũ. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia, rwĩmbo 201, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, tũtongorio nĩ gĩkundi. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩ tũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe. Mwĩnyihia mũhoreri take, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩ tũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake, gũtirĩ ona ĩmwe. Kwĩ
tondu we niwe murata uria wama gutire murata ungi tawe. Na mahinda ma Mwathani tugithie kuigua ndumiriri yaku twahoya waririe ngoro ya orumwe witu na niguo na tugicoka kuma gikaro giki Mwathani turiuma tukiumburaga kuna nitucemanitie nawe ni undu twahoya ritwa ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Tuikare thi. Oligine ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani. Mwathani agocwo. Njoera guoko gwaku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nihonokete Jesu ni Mwathani na murithi na muhonokia wa ngoro yakwa nginya mahinda maya. Ni ndiraraha wega wake na kiheo giake kia uhonokio, na oringi ni ngukienda kumucokeria ngatho tondu wa kundirira ta mutungatiri wanyu na njira ciothe, ona guka na gukorwo wikarite thi hau. Ucio no wira munene urutite tondu riu korwo ndunoka ningi akihunjiria u. Mwathani agocwo. Nimuti akiona hena wira munene murutite, koguo tukire na ngatho tondu wanyu ona wirutaniria uria murerutaniria wiheani wa indo cianyu, message, kuhurira thimu, guka office kunyona, maundu macio mothe riria mukumeka. Undu ucio ni undu wa kuonania ati ni murathirira nie ta mutungatiri wanyu, na ngiri na ngatho muno kuri inyue, na ngakihoya ati Ngai ni eguthie na mbere kumuririkana na kumurathima. Nyongerere tu kaundu kanini kagwetwo uhoro wa maundu matatu maria meho. Umwe ni uhoro wa Valentine dinner, na niturakiringiriria andu othe aria Mwathani atuteithitie uhoro-ini ucio. We have your spouse, wina mwendwa waku. Muthenya ucio ni muthenya wa wendo. Ni kuri andu moragia kana uhoro ucio ni mwandike kirikaniro-ini. Kuri andu moragia uguo kana ni muthenya wa Valentine ni mwandike kirikaniro-ini. Riu andu na makiuragia kiuria kiu, nie na ni uria ndigicokagia ta mutungatiri na mundu wa theologian, njugaga ona korwo tutire na kiugo kiandikitwo Valentine thiini wa kirikaniro, uhoro wa wendo ni undu tutangiregana na tutangiurira tondu Ngai ni wendo. Mwathani agocwo ati Ngai ni wendo. Angikorwo Ngai ni wendo tutire hindi tungikiurira uhoro wa wendo, na tondu uhoro ucio kiriho tugakiuga ni wega twirutanirie na tugerie muno tukorwo kuo, tondu ndu ni undu twaritie na murutani witu Joe Wisdom ni mundu kiwikaine muno, ni undu raguciriria andu aingi to wa kanitha uyu ona makanitha mangi. Na riu tutingikienda ningi tukiruga irio tucoke andu aitu mage guka kuria iruga riuke ririo ni andu angi, ona korwo tutiragirio na acio angi mangigiuka. No tukiende tafadhali tukorwo twirutire tukorwo kuo. Ningugite githomo kiu kia mbere ati rimwe ni tuthiaga tugatuika mean, ti tondu wa kwaga o gutuika mean oro uguo. Na ndakiuga ati riu nie ndakira andu agithungu uria nie njikaga. Nimukwenda kuigua uria nie njikaga? Rimwe nie ndiitaga ngeita Kamau gacoka ngetika kanjiriria 3,000 hau sawa. Tondu mundu ungi no angihurira thimu anjira ndimuhe 1,000 kana anjira ndimuhe 500, kana hihi ni mundu wa family kana o murata. Ona akorwo ndire ni ndikoraga ringi ni thire gucaria, kana no gukiburiza, kana no gwikomba, kana no ngatuma. Riu ngakiuga rita riri rimwe ri ona ni no ndiite ndirehe na handu ndirenda guthi kunywa cai Kamau gitae 2,000 hau ngoya. Ndarikia kuoya ngaruta muhuko uyu ngekira muhuko uyu ungi. Mwathani agocwo. Ndekira muhuko uyu ungi riu icio ngakiuga icio ni ndaheo cia guthi gwika atia kunywa cai, na ndikwenda gutinda ngiciria. Na riu ngakira mutumia onake tiga gutinda akenda kurora mbiru ati twahuthira mbeca cigana, tondu twahota ningi kuinuka mbirie kunjira ati guthite kugura nguku ciringi 1,000 tikaba tungigurire ya 5 turuge turie kiumia kigima, kana ugurire cai wa ciringi 200 kana utangigurire iria
bagiti ithatu ria tumia me mathabu maingi muno ngigurire iria bagiti ithatu ri ucio akire cai wa kimia kwi kigima thiko ithatu riu handu hoguo ngakimwira riu ihinda riri ni twatiga mathabu macio riu ona etiga ka mathabu macio tafadhali wiyandikithie haria akatuthie tukene gutire na muturire A na B ni turaiguithania gogo thie wiyandikithie haria ucio ungi ni ati ni tweta andu aitu ethi nao magiuke mweri 17 tukimaririe ohoro ucio ikio twi nayo haria twakiuga nao ni tukumeta guku nigetha tugie na ihinda ria guikarania nao na kumariria na magie na mwario kumariria onao makionererio njira koguo ni wega turorete ohoro ucio na ucio ungi andu aitu ethi aria mararikirie form 4 na aria marikitie mwaka ucio ungi haria Mangu High School tondu maita maingi twoga witeithia andu mona witeithie mwena uyu no haria Mangu High School ukiuma mwena uria wahituka Mangu riu ugiuka Thika hau niho harakirwo university koguo akorwo umite na guku uguthie haria underpass iria i haria witeithie uthie hau njira iyo ucoke turacoka na guku Thika na ndukaumire bara hau ni uguka uthiete straight on haria iguru mundu ena guku he building ironeka haria ha thitima ni tene ndiramenyaga niki wile tandigwo ndacokire kwa bata hau ndirakora hau ena mugunda munene muno na institution nene muno iyo iretwo Zitech University na tondu wa gukorwo twi haha na no turagiciria umisheni na university taru ni rahiro ni thirikari arutwo makiria 700 tugakiuga thiini wa arutwo cio 700 ari hatiagite wa PCA meguka hau ni mekubatara kumenya ni kuri kanitha wa PCA ha ni kuri ange meguka hau na matire na kanitha na no mende kanitha tugakiuga ona ithu thigikienda guikara guku tuikare o guku no wega gukirithia ona mwena ucio na VC wako ni mundu wa PCA na koguo ni turaiguithanirie ati no tukuya na partnership gakuona ati ni turithia akuo tukahunjiria ciana icio citu na hihi aria magikienda guka guku no moke guku amwao tondu maragika courses cia education na maundu mangĩ ta macio ni meguka matuike arimu thiini wa Sunday school na department ingi mahote kuruta wira koguo aria tukiri guku marikitie form 4 na aciari aria megukumena ciana kana ugacucu karikitie form 4 kangithie hau nigekugia na muthenya mugima mweri 25 kuma thaa 3 nginya thaa 8 mathomithio uhoro wa maundu maria twitaga life skill maundu ma muikarire anigetha tugerie guthara generation itu maundu-ini maingi maria marathi magataha andu ethi uhoro ucio ndurari university ni ra take charge ya maundu macio nigetha makiroro na muico-ini wa muthenya ni tukamahe certificate iria tugakorwo iri collaboration ya Zitech University na Thika Presbytery uhoro ucio ni mwega ithe tiguo riu reke ituthome turore kiugo kia Ngai tondu hindi wengi kimia kiu kirathirire twaragia uhoro wa iremithia iria rimwe twikiraga riria mwathani atwita na twaroraga mundu witagwo Musa uria Musa oigaga ati we ndangihota kwaria uria ugaga we na ndatiwe ungitumwo mwathani acarie mundu ungi na tukirora maundu macio mothe na tukigia na maundu maigano na twigire undu wa mbere tukiuga ni wega twihoke na twitikie utugi wa Ngai that we rely on God's grace. Why? Because His grace is sufficient. Utugi wa Ngai ni muiganu toria muini wa reboinire ati utugi wa magegania ni wahonokirie riria ndari mutumumu ngihinguka maitho mwathani agocwo atikiuge amen. Wakere tukiuga ni wega kumenya ati tutirahoka hinya witu ithwe ene turahoka hinya wa Ngai. So again we realize that we are relying on God's strength. We are not relying on our own. On our own we cannot make it. Tukicoka tukiuga we need each other. Nitukubatara ngwataniro. Tukiuga nitukubatara ngwataniro thimo 17 iron sharpen iron. Na koguo hena bata wa andu kugwatanira na kugia na ngwataniro. Tukicoka tukiuga we need the word of God. Tuthome kiugo kia Ngai na nituraringeria andu kwina mabuku marutitwo gia na ibuku a devotional guide ta maria turaritharitie horo wario haha riandikitwo ni atungatirie itu no mwe witagwo Reverend Bae tukoragwo nake guku ni mwe wa andu aria mandikite buku iyo itagwo Pilgrim Companion anaga ciugo cia o muthenya twathoma ciugo icio andika maundu merita matatu au nio wigiagira na kiugo ona ngithie kuhunjia na wariria andu aria angi tugicoka tukiuga ati never look down on yourself, be willing to even be used by the Lord. Newega ndukerore ndukenyarare tondu kuna andu meroraga makenyarara mundu akenyarara no wega kumenya ati ni tondu mwathani ni atwendete kiria gikua ni tondu witu na koguo mundu ndakanakinye handu
angikinyarara. Muthenya wa muthi turenda kurora mundu witagwo Jeremia. Hindi ĩyo gĩtwaragio ũhoro wa Musa. Umuthi turarora mundu witagwo Jeremia. Tukirora mundu witagwo Jeremia naguo muthenya wa muthi turaria uhoro wa Samuel nyandikite haha, rising above discouragement. Rimwe nĩ tũiguaga gũkua ngoro, na nĩ njũĩ ona kwahoteka ũikarĩte haha na nĩ ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno, ũkaigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno, na hihi ngoro yaku ĩkaigua ona ndũrĩ na hinya, ona ndũrĩ na motivation, kana nĩ wĩra ũrathiĩ, kana nĩ mũciĩ wĩikarĩte, kana nĩ kĩhiko-inĩ, kana nĩ kĩĩ, ũkaigua ndũrĩ na hinya, ona ndũreigua, ona ndũrenda. Na ngakĩambĩrĩria na kuuga atĩrĩrĩ, discouragement is part of life. Gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũngĩtuĩka exempted, kana mũndũ ũngĩtuĩka atĩ we ndakinyaga ihinda, kana ndakinyagĩrwo nĩ ihinda, akaigua ngoro yake ĩtarĩ na hinya, akaigua kũrwo nĩ hinya. Nĩ tũraiguithania. Ona mũtungatĩri wanyu, ithuĩ atungatĩri gũtuĩkaga atĩ tũtũraga tũrizainaga o mũthenya. Tũrizainaga o mũthenya. Na thĩinĩ wa ũtungata wakwa, kuma ndatuĩka mũtungatĩri rĩu mĩaka 13 kuma ndamũrwo, itegũtara ĩrĩa mbere ndarĩ evangelist, ndĩ mũtungatĩri ũguo, nĩ nyonete atungatĩri terĩ kana atatũ mandĩkĩte marũa ma kuuga rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndaigua, niĩ nĩ ndaigua rĩu niĩ nĩ ndanoga, ndeheriai. Na marũa magoka na tũkamarora, tũkamba tũkamwĩra rĩu mũndũ rĩ, tũtanathoma marũa maya kĩama-inĩ rĩ, taeka ũguo ĩ, tamba ũthiĩ wĩikare mũciĩ kiumia kĩmwe ũhurũke, tondũ nĩ ũroneka tarĩ kũnoga wĩkĩte atĩa, ũnogete. Nĩguo wacoka wakĩmwĩta gatagatĩ-inĩ kau mwaikara nake, mwakĩnyua gacai handũ, wakĩmũria nĩkĩ mũndũ, nĩkĩ gĩa kũremerera, agagĩkũhe ũhoro akĩhe ũhoro ũcio. Rĩu mũico-inĩ tũgacoka tũgakĩrana, rĩu mũico-inĩ acoka njĩra nĩ wandeithia, thengio. Koguo nditeng'agĩrĩra atĩ maũndũ mangĩ ona mũndũ oka njĩra, nĩ thuraga gũthikĩrĩria mũndũ ũcio. Ngakiuga atĩ ona ithuĩ, ona athuri a kanitha, ona members, ona arĩa mainaga kwaya, ona arĩa maratũinithia harĩa, ithuĩ othe gũtirĩ hĩndĩ mũndũ atakinyagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũigua akĩũrwo nĩ hinya. Nĩ mũranjigua? Nĩ tũraiguithania? Ũhoro ũcio nĩ wama kana ti wama? Ithe ti wama biũ? Nĩkĩ? Tondũ ũhoro ũcio wakũrwo nĩ hinya ũtarũraga ngoro citũ ikainama, tũkaigua nĩ tũgũtiganĩria, tũkaigua rĩu nĩ tũkũremererwo, tũkaigua we feel like quitting, tũkaigua niĩ nĩ ngũthiĩ, niĩ nĩ ngũresign, niĩ nĩ ngwandĩka marũa, niĩ nĩ ngwĩyeheria, niĩ ndigũcoka gũkorwo, ona ngwatanĩro ndigũcoka gũthiĩ, ona kĩona ndigũcoka gũthiĩ. Ũgakora mũndũ nĩ aikara mũciĩ, na Shaitani nĩ mũũgĩ mũno, tondũ wake mariko marĩa twarugaga na tũrugaga namo kũrĩa gĩcagi mahiga matatũ rĩ, ndiĩ kwanyu mugaga nĩ gwĩka atĩa, gũcokanĩrĩria ngũ, ithe tiguo. Rũkwana rũngĩkorwo rũgĩaka na mwaki wĩigana atĩa, angĩkorwo nĩ rwathiĩ rũgĩtigagwo rwĩ wiki, mũico-inĩ nĩ kũhora wĩkaga atĩa? Nĩguo kana tiguo? Mũico-inĩ nĩ kũhora rũhoraga. Na koguo Shaitani ũguo nĩguo amenyaga, na ũngĩrũrora ona rũthiaga rũhĩte, rũgathiĩ rũhĩte, na nĩ gũcoka rũracoka na thutha, rũgathiĩ rũhĩte, rũgacoka rũgakinya handũ rũkahora. Na koguo ona ithuĩ rĩmwe Shaitani ũguo nĩguo ekaga, agathiĩ tũtindĩkĩte na iondo nyingĩ na mũhu, hau gatagatĩ akoragwo na mũhu, agathiĩ tũtindĩkĩte na mũhu, agathiĩ gũtindĩkĩte na mũhu, mũico-inĩ ũgekora wĩ wiki, mwaki ũgeka atĩa? Ũkahora. Na kũrĩ aingĩ aitũ, tondũ woguo nĩ matigire gũthiĩ ngwatanĩro, kana nĩ angirũndi matithiaga, nĩ matigire gũthiĩ ngwatanĩro, kana nĩ arũme matithiaga, nĩ matigire gũthiĩ ngwatanĩro, kana nĩ ayuthi matithiaga, nĩ matigire gũthiĩ ngwatanĩro, kana nĩ district matithiaga. Na mwaki nĩ wekire atĩa? Nĩ wahorire. Koguo ũcio nĩguo mũtego ũrĩa Shaitani atũtegagĩra, nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũniinaga. Jeremaya nĩ ũmwe wa anabii arĩa moĩkaine, anabii anene thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, mũndũ warathire ihinda rĩrĩa iraihu mũno akĩarĩria Juda ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ marĩkorererwo na nĩ marĩtwarwo ithamĩrio kũrĩa Babyloni. Akĩmarĩria na akĩmawona, akĩmera magarũrũke, makĩrega kũgarũrũka, na mũico-inĩ magĩtahwo, ona we mwene agĩkora nĩ athiĩ kuo. Ningĩ arĩ kũu Mwathani ningĩ akĩambĩrĩria kũmwarĩria, akĩmwĩra andũ no mariuma, matigũtũũra kũ? Matigũtũũra gũkũ.
Riu nikio taru tuthomaga thiini wa Jeremia 29 muhari wa 11 ria tuwi muno ati Mwathani arauga ena mubango ki mwega ona andu makigerera morito-ini. Na koguo rekei twirute na mundu uyu gwitwo Jeremia maundu maigana ona nigetha turikie, ti maingi muno ni tamana nigetha turikie. Riria twakorerwo ni morito na twaigua ngoro citu, we are so discouraged, tungika atia? Wa mbere njuge na githungu ni undu andu aria magikorwo makiandika, be honest, tell God how you feel. Bwana asifiwe. Be honest and tell God how you feel. Muhari wa mugwanja wa ithoma riu twathomerwo, Jeremia araririe Mwathani akamwira atiriri, na itara kinya mweri wa mugwanja reke nyambe njuge ati Jeremia anyitwo ni mundu wetagwo Pashuru, na mundu wetagwo Pashuru ri ari muthinjiri Ngai. No Jeremia ni ambiriria kuratha na araratha uhoro uria wama, na mundu muthinjiri Ngai ndarenda kuigua uhoro ucio, na koguo akimunyita, maandiko matwira akimuhurithia, akimuoha, akimuohithia, na ndaramuohithia ni tondu wondu wina kihoto. Na koguo Jeremia ni araigua hinyiririkite muno na akarigwa atiriri, ingikinyitwo niki ni kwaria uhoro uyu wa Ngai, ingikinyitwo niki Ngai na ni woranjirire njuga, na ndiroigire no ranjirire njuge uria batie kuga ndwiri mune tuhunjagia haha, na ringi ukera andu uhoro wa ma magacoka makakugaruruka. Ene muranjigua hau makakugaruruka makauga hihi no nginya ukorwo mutungatiri ni uria ritwo. Audi ndiendaga kuheo uhoro kuheo uhoro ni andu, no nginya mutungatiri ukorwo ni uroi ni ithuĩ gũkĩte kũhũra, gũtirĩ mũndũ ũkĩte kũhũra. Rĩu korwo no gũkĩrũa rĩ, ndĩrarũga gũkĩrũa nĩkĩ niĩ? Kaita yũkire kũheana ũhoro ũyũ wa Ngai, ndĩrarũa nĩkĩ? Rĩu nake Jeremia thutha wa kũhunjia na kwaria ũhoro ũrĩa erĩtwo arie, nĩgetha aharĩrĩrie na mere atĩ morathi marĩa mũrathikĩrĩria na ndũmĩrĩri iria mũrathikĩrĩria nĩ cia maheni, na Pashuru arĩ ũmwe wa andũ arĩa maragia ndũmĩrĩri cia maheni. Jeremia aria ũguo, Pashuru tondu akĩrĩ na hinya akĩmũnyitithia na akĩmũikithia thĩinĩ na akĩmũhũrithia, nĩguo twathoma. Rĩu mũhari wa mũgwanja rĩ, Jeremia arĩ so discouraged oiga atĩrĩrĩ, na nĩ hangĩkũgĩra ndĩ na kĩrĩa kĩrauga Jeremia gũtetia Mwathani, na nĩho ndoiga be honest. Jeremia arera Mwathani mũhari wa mũgwanja akamwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ũhenetie na niĩ ngaheneka. Tũraiguithania, nĩ ũngĩrĩtie hinya na ũgakĩhota, ndindaga ngĩthekererwo, nyũrũragio nĩ andũ othe. Jeremia nĩho ndoiga akĩmenya atĩ thĩna ũrĩa naguo ndegũtwarĩra andũ angĩ. Ndĩ kũrĩ andũ mehũthĩra, athiĩ atinda wĩra-inĩ, anagenio nĩ mũnene wake, akĩinũka mang'ũrĩ macio na mathĩna make na frustration ciake na discouragement ciake, ainũkagia mũciĩ. Akora mũtumia, akona mũndũrũme ageithio, ndarenda kũgeithĩka, ati mũtumia ũmũhĩtĩirie. Akora mwana, ndarenda kũgeithia mwana. Akora ngui, akagũtha teke, na ngui ndĩrĩ nĩkĩ ĩkire. Akora nyau, akamĩgũtha, na ndarĩ nĩkĩ nyau ĩkire. Ũrĩa mũigua wa kũu akĩringithania mĩrango, kurugucu kurugucu, rahũra nginya metha. No nĩ tondũ wa gĩthĩna kĩrĩa nakĩo, Jeremia akĩmenya atĩ kũrĩa egũtwara mathĩna make na kũrĩa angĩroria frustrations ciake nĩ kũrĩ Ngai, ti kũrĩ andũ. Nĩ wega kũmenyaga kũrĩa tũrĩtwaraga mĩrigo itũ, na nĩkĩo tũrauga be honest, tell God how you feel. Jeremia akinyire andũ aririe Mwathani toguo twathoma, akĩra Mwathani nĩ ũhenetie. Ta imagine arera Mwathani nĩ ũhenetie, na gĩthũngũ arauga, oh Lord, you deceived me and I was deceived. Mwathani nĩ ũhenetie na ngaheneka. Akĩmwĩra, you have overpowered me and prevailed. I'm ridiculed all day long. Atĩ ndindaga ngĩthekererwo, ngĩnyũrũragio nĩ andũ othe. Arora no akamenya ndegũthiĩ gũtetia andũ arĩa maramũnyũrũria, ona ndekwaria ũũru nacio, no mathĩna make ekũroreria Ngai. Mũthenya ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkiuge mũthenya ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ,
ati nä kå rä na kå rä a tå twaraga gå thä nä ka gwitå na ruo rwitå na å rä a tå twaragä ra nä Ngai na nä we twaragä ria na Jeremia aratwä ra be honest era Mwathani å rä a å raigua the frustrations that you are going through mathä na marä a å ngä korwo å kä gerera menyaga kå rä a å rä twaraga mä rigo yaku tondå weciria atä å rä twaragä ra andå no betagi hä ndä ciothe ithuä tungatä ri rä mwe nä tuonaga andå mena challenges ici ciao no marenda kå hå thä ra we ndiä kana andå makĩonaga ithuĩ tarĩ ithuĩ rĩu tarĩ ithuĩ tũmahĩtĩirie rĩu ũkona mũndũ ũrĩa ũkĩte ũkamenya ũyũ ũrĩa ũkĩte ũyũ ena kĩharo enakĩo ena kĩũndũ arenda gũtuthũra ena kĩũndũ arenda kiumĩre rĩu na ithuĩ rĩmwe Mwathani agĩtũheaga ũtugi wake tũgagĩthikĩrĩria na rĩmwe wahota kũnegenio nĩndarĩkana he mũndũ wĩrĩgĩte ũka akĩnjĩra gwakwa obici kwanza gũkũ akĩnjĩra mũtungatĩri ndoka gũkũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ndoka gũkũria kana nĩkĩ na nĩambukire appointment na nĩ mũmemba na nĩoka kũnjũria kana nĩ kũrĩ kĩ nĩ kũrĩ Ngai rĩu korwo nĩ weta wetaikarĩra gĩtĩ gĩakwa mwena ũrĩa ũmũcokerie ũngĩmwĩra atĩa nĩkĩ gwathiĩ tondũ waga Ngai angĩkorwo nĩ kũrĩ Ngai rĩ Ngai etĩkĩrĩte no rĩu rĩ nĩgetha atĩrĩrĩ menyaga kũrĩa ũrĩtwaraga kũhinyĩrĩrĩka gwaku gũthĩnĩka gwaku menyera kwĩraga Mwathani rwĩmbo rũrĩa tũinaga rwa ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ he handũ tũinaga atĩ rĩu tũtĩraga nĩkĩ Mwathani agocwo atĩ tũinaga atĩa rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga Mwathani agocwo ona tũngĩmatha kuothe no tuone ũngĩ aca tũtikona ũngĩ rĩu tũgakiuga atĩrĩ let's be honest with him nĩgetha tũmwĩre ũhoro wa gũthĩnĩka gwitũ wa kerĩ be obedient keep doing what you have been called to do mũhari wa kenda ithoma rĩu twathoma ingiuga atĩrĩ ndigũcoka kũgweta Mwathani na ndigũcoka kwaria rĩngĩ na rĩtwa rĩake ndũmĩrĩri yaku ĩhanaga ta mwaki ũrakana ngoro-inĩ yakwa kana ta mwaki ũrĩ o mahĩndĩ-inĩ makwa ũguo nĩguo Jeremia aiguaga hĩndĩ ĩyo aiga rĩu kũringana na hau twakinyania nawe Mwathani niĩ ndigũcoka kwaria ũhoro ũyũ no acoka akauga atĩ ndũmĩrĩri ĩhanaga mwaki but if I say I will not mention him or speak anymore in his name his word is in my heart like a fire shut up in my bones I am weary of holding it in indeed I cannot and koguo Jeremia areka atĩ agathiĩ na mbere o kũruta wĩka ũrĩa Mwathani amwĩtĩte eke rĩmwe nĩ tũrĩkinyaga handũ tũkaigua tũtarĩ na hinya no nĩ wega gwĩka ũrĩa Mwathani atwĩtĩte twĩke Bwana asifiwe ta rĩu tungatĩrire rĩmwe nĩ ũkĩraga ũkaigua nawe ndũrĩ na hinya ona rĩmwe nĩ ũkoragwo harĩrĩirie ndũmĩrĩri wega na ũkaigua ndũrĩ na hinya na rĩmwe tũkoragwo na attacks nyingĩ mũno na nĩkĩo arĩ bata kũhoyaga na kũhoyagĩra mũtungatĩri na ũrĩa ũrahunjia rĩmwe tũkoragwo na attacks nyingĩ mũno ona rĩngĩ ũtukũ hĩndĩ ĩyo ona mwana ũtararĩ na mũrwaru ũtararĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũigua atĩ nĩokĩra akauga atĩ nĩararĩo nĩ mũtwe ũkamba ũkarigwo mũtwe wauma kũ haha na ndararĩ mũrwaru na ndararĩ na thĩna na ndarĩ na kĩ ũkamenya no gĩthigithanio kĩreka atĩa kĩrekĩrwo hau ngakiuga atĩrĩ nĩ wega gũtuĩka obedient rĩmwe nĩ tũiguaga tũtarĩ na hinya no ũgacoka ũkeyũmĩrĩria no weyũmĩrĩria ũkoiga niĩ Mwathani nĩ ngwĩneana nĩgetha wĩtĩkĩre kũũhũthĩra nĩgetha njĩke o ũrĩa we mwene ũkwenda njĩke Mwathani agocwo tarĩu ithuĩ rĩmwe tarĩu niĩ rĩmwe kwĩ hĩndĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ nĩ kũrutana ndutana kĩo kĩa Ngai kwĩ hĩndĩ Mwathani njiguaga rĩngĩ akĩnjĩra Mwathani akanjĩkĩra mũrigo wa kwaria na kũhunjia ũndũ hihi hunjĩtie ihinda rĩhĩtũku na rĩu nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ kũrĩa high level nĩguo hena example ĩyo ndathiĩ kũu high level ndabangĩte gĩthomo gĩakwa wega o harĩa hagũthiĩ kũheana mathomo Mwathani akĩngiria kũheana mathomo macio akĩhe mathomo mangĩ tũkĩambĩrĩria ngarari nake
ngimuria mwathani githe ndirarĩtie ũhoro mĩeri ta ĩrĩ ĩtatũ mĩthiru ndũkĩreke njario ũyũ ũngĩ mwerũ akĩnjũria nĩ ũhoro wakwa ũrathiĩ kũheana kana nĩ waku ĩkĩneana mathomo marĩa njĩrire na ndathiĩ ngĩkĩhunjia ndũmĩrĩri ndahunjirie na thutha-inĩ ngĩgĩta na otakona andũ magĩũka na tũkĩhoya twarĩkia kũhoya kuma hĩndĩ ĩyo ngoretwo ngĩona andũ maroka kũrĩ niĩ makanjĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo ndahunjirie mũthenya ũcio atĩ he mũthenya mũna wokire no kĩaria ũhoro mũna no ũhoro ũcio waririe nĩ wahutirie ngoro yakwa na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire mũtũrĩre wakwa mĩrigo ĩrĩa yarĩ ngoro-inĩ yakwa ngĩigua ndamĩiga thĩ ĩkorwo nĩ ndaregire ngiuge ndĩrenda gũthiĩ kũhunjia na meciria makwa tondũ nĩ ndĩharĩirie na nĩ nyandĩkĩte kĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ kuga koguo nĩ harĩ tofauti ya speech na sermon tondũ ĩno ti speech nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩrarehe na ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai no nginya Ngai we mwene akorwo nĩwe ũraria na tũgakiuga atĩrĩrĩ thutha ũcio nĩ nyonete andũ aingĩ magĩũka ona tarĩu kũrĩ amwe marokĩte kiumia gĩkĩ Jumatano maroka gwakwa na mararagia ũhoro wa kĩndũ mweri wa 10 na ũthio tondũ nĩguo ndahunjĩtie hĩndĩ ĩyo mahoka maranjĩra mũtungatĩri we no wage kũmenya no harĩ ũndũ wekĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ũkĩgarũra tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaririo hĩndĩ ĩyo tũgakiuga atĩrĩrĩ tũtithiaragia ndũmĩrĩri citũ tũrĩrutaga wĩra na tũgatungata ti tondũ wa hinya witũ na ũgĩ witũ no nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete. Be obedient, keep doing what you have been called to do. Tiga gwĩtĩkĩra ũguo Shaitani arathiĩ agĩtũtindĩkaga mũico-inĩ ũgaikara na kũrĩa mwaki ũkahora. Kũrĩ andũ matigire tarĩ gũthiĩ district na magĩtiga biũ matithiaga ngwatanĩro matithiaga gwetano ya ngirodi matithiaga gwetano ya arũme matithiaga gwetano ya athuri matithiaga gwetano ya mũthenya wa district matithiaga district-inĩ akiuga atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra nawe kwarahũka wĩke ũrĩa mwathani arenda wĩke. Wa gatatũ, be watchful, know that the Lord is with you. Be watchful, know that the Lord is with you. Rwĩmbo rũrĩa twaina hau mbere gũtirĩ mũrata ũtahana ta Jesũ he gĩbugo kĩũragia nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtarĩ nake. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wendo wake ũngĩthira tũkwaga gũtirĩ ona ĩmwe. Mwathani agocwo. So be watchful, know that the Lord is with you. Mũhari wa 11 mũhari wa 11 mũhari wa 11 naguo ũkoiga no we Mwathani ũrĩ hamwe naniĩ o ta njamba ya ita ya kũmakania. Koguo arĩa manyariraga nĩ mekũhoteka matindoria megũconorithio mũno tondũ matiĩhotana. Gĩconoko kĩao gĩgũtũra nginya tene na tene gĩtikariganĩra orĩ orĩ. Mwathani agocwo. Jeremia akoiga andũ acio nakorwo nĩ manyamarĩtie na makanjĩka ũrĩa manjĩkĩte ona acio manyamaragia ona manjĩka ũguo manjĩkĩte we Mwathani ũrĩ hamwe naniĩ o ta njamba ya ita ya kũmakania. Na koguo arĩa maranyarira nĩ mekũhoteka na matindoria megũconorithio mũno tondũ matiĩhotana na gĩconoko kĩao gĩtikariganĩra tene na tene. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũhoro nĩ mũrawĩigua. Mwathani agagĩtũririkania be watchful. Nĩ wega kũririkana atĩ Mwathani hamwe na ithuĩ. Rĩmwe nĩ tũgeragĩra maũndũ na tũgeciria Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Tocio wokĩte wĩrĩgĩte ũka obici akĩnjũria nĩ kũrĩ Ngai. Ndoka gũkũria mũtungatĩri kana nĩ kũrĩ Ngai. Kwahoteka hihi wota gũkorwo ũkĩgerera ũndũ mũritũ mũno na ũgakinya handũ ũkarigwo kana nĩ kũrĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra toguo Jeremia oigaga ndĩrenda gũkwĩra atĩ Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ o ta njamba ya ita ya kũmakania. Koguo arĩa maratũnyarira nĩ mekũhoteka matiĩtũtoria. Mwathani agocwo. But the Lord is with me like a mighty warrior, so my persecutors will stumble and not prevail. They will fail and be thoroughly disgraced. Their dishonor will never be forgotten. Bwana asifiwe. Na koguo tũgakiuga nĩ wega kũririkana atĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Jakubu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28 arĩ rũgendo-inĩ akiura agĩthiĩ agĩkinya handũ gũtiarĩ na handũ angĩararĩrĩire kwa mũndũ
agikoma na haria akomire kuu werũ-inĩ akĩoya ihiga akĩrĩiga agĩtira narĩo. Maandĩko matwĩraga Ngai agĩtũma hau agĩe na njĩra, araika maikũrũkaga magĩkaga atĩa, makĩambataga. Hau hakĩgĩa na ngathĩ. Okĩra rũcinĩ akiuga kaĩ Ngai ararĩ hamwe na niĩ na niĩ ndirekaga atĩa, ndiramenyaga. Rĩmwe Ngai no akoragwo hamwe na ithuĩ na maita maingĩ Ngai no akoragwo hamwe na ithuĩ tũkaga kũmenya. Mwathani arokũhe guũrio ona akorwo nĩ ũragerera ihinda rĩritũ rĩa kũririkana atĩ Ngai e hamwe nawe. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kana nĩgetha tũrĩkie, be worshipful, kuma kiugo kĩa worship. Praise God with your whole heart. Atĩ nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũgocaga Ngai. Mũhari wa 13 Jeremia ararĩkĩrĩria hau mũhari wa 13 na kuga, inĩrai Mwathani, gocai Mwathani, nĩ gũkorwo nĩ ateithũrĩte arĩa athĩni kuma moko-inĩ ma andũ arĩa mekaga ũru. Sing to the Lord, give praise to the Lord. He rescues the life of the needy from the hands of the wicked. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũteithũraga, agateithũra andũ acio athingu, akamateithũra kuma moko-inĩ ma andũ arĩa mekaga ũru. Mwathani agocwo. Mũtikiuge amen. Mũtikiuge amen rĩngĩ. Nĩ wega ngoro citũ ndĩraroraga passage ĩno, ngona ũngĩthoma passage ĩyo kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ mũhari wa mbere, ũrĩa Jeremia aranegena, ũrĩa na ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa kũhũrwo, nĩ ũndũ wa gũikio thĩinĩ, nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo, ũrĩa araigua atarĩ na hinya. No coke wone owe mũico-inĩ haha ũrĩa ararĩkĩrĩria agakiuga ona gũkĩhana oro ũguo rĩu thutha wa kũgera maũndũ macio mothe, tondũ nĩonete Ngai hamwe nake, akauga inĩrai Mwathani, gocai Mwathani, nĩ gũkorwo nĩ ateithũrĩte arĩa athĩni kuma moko-inĩ ma andũ arĩa mekaga ũru. No na ithuĩ no tũgĩe na ihinda rĩa kũina rwĩmbo. Mwathani agocwo. Mũthenya ũmũthĩ ingĩkĩhoya atĩ Ngai nĩ egũtũhe rwĩmbo rwerũ rũrĩa tũngiuma haha tũkĩinaga, tondũ rwĩmbo rĩrĩa tũkũgoca Ngai, ũhoro ũcio wa kũgoca Ngai nĩ ũtũmaga tuone hinya wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ ũtũmaga tuone guoko kwa Ngai kwa ũheani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ ũtũmaga tuone mũbango wa Ngai. Nĩkĩo Jeremia aragia ũhoro wa mũbango wa Ngai. Rĩu nĩ uma chapter 20 athiĩ 29 akauga nĩ gũkorwo niĩ Jehova nĩ njũĩ mũbango ũrĩa ndĩ naguo, na mũbango ũrĩa ndĩ naguo nĩ mwega igũrũ rĩanyu. No andũ arĩa maragĩria ihinda rĩu maragĩria andũ ohe nĩ waragĩria, no ameraga ndĩ na mũbango mwega. Rĩu ndiũĩ wohetwo nĩkĩ, tondũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra rĩrĩa twambararia rwĩmbo tũmũgoce, nĩ egũtũma tuone mũbango wake thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na tũkenerere mũbango wake na wega wake thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. Praise, accept the present. Ũhoro ũcio rĩrĩa tũkũgoca Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũtũteithagia tũkahota kuona hinya wa Ngai, na twakuona hinya wa Ngai ona tũkahota kugana nĩma haha ndĩ ona korwo ndĩ thĩna-inĩ ndigũtũra haha, no ndĩehera haha, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũcio twerwo. Jeremia aroiga inĩra Mwathani, gocai Mwathani, nĩ gũkorwo nĩ ateithũrĩte arĩa athĩni, nĩ ateithũrĩte arĩa mahinyĩrĩirio, arĩa mahatĩkĩtwo. Ona mũthenya ũmũthĩ akorwo e mũhatĩke, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kuga kũna atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũtũteithũraga, agatũteithũra kũrĩ andũ arĩa mekaga ũguo. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũrakĩigua hinyĩrĩrĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũkire mũthenya ũyũ gĩikaro gĩkĩ, hihi nĩ mwĩrĩ waku, hihi nĩ mũciĩ waku, hihi nĩ biacara yaku, hihi nĩ wĩra waku, hihi nĩ arĩa mwĩtainwo nao, hihi nĩ o kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩkũhatĩrĩirie, mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani aratwarĩria na ciugo icio cia Jeremia agĩtũririkania atĩ ithuĩ we can still rise above our discouragements. Bwana asifiwe. Atĩ no twambarare, no twambate igũrũ rĩa kũhinyĩrĩrĩka, igũrũ rĩa kũhinyĩrĩrio, igũrũ rĩa kũrwo nĩ hinya, na tũgĩe na hinya, tondũ arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ arĩmerũhagĩria hinya. Nĩ marĩthiaga na matinoge, nĩ marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, magathiĩ magateng'era makombũka na magathiĩ
na matinoge tondu ni kuri Ngai werohagiria andu hinya na muthenya wa umuthi ari giikaro giki nigetha atweroherie hinya. Mwathani agocwo. Riu Ngai aroge guteithia akorwo giikaro giki na hii ngoro yaku ni uraigua nyinamu. Mwathani giikaro giki nigetha atuteithie na arugame na ithuĩ tuone guoko gwake, tuone utugi wake, tuone hinya wake, na tukiuma giikaro giki tume tukiugaga kuna nitucemanitie na Ngai. Mwathani agocwo. Tucemanitie na Ngai. Inerai Mwathani, gocai Mwathani nigukorwo ni ateithurite aria athĩni. Riu ucio Mwathani aroge guteithura kuri ungikorwo hatiriirio, Mwathani ucio aguteithure. Kuri ungigua hatiriirio no tari na hinya, Mwathani ucio oke na hinya wake aguteithure. Tondu ni kuri na Ngai uria uteithuraga aria mahatiriirio, ni kuri na Ngai uria uteithuraga aria mahinyiriirio, ni andu aria mekaga uru. Ngai ucio ari okuo na no aratuteithura. Ateithurire Jeremia no na ithuĩ no turateithurwo na ni aratuteithura muthenya wa umuthi. Rugamai tuhoe. Gotire na morata ta Jesu, gotire ona mwe ungeonia mirimo ya ngoro. Gotire Jesu neo ema
twarie na mwathani tondu we niwe uyu ndu ria ngikorwo hinyiririe ngoro yaku na mwathani agikaro giki nigetha acemanie na ithuĩ toguo twararie na kiugo giake ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo makũhatĩrĩirie no mwathani nĩ aratwĩra atĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩwe ũrateithũra agateithũra andũ kumana na moko na guoko gwacio arĩa mekaga maũndũ moru. Just take a moment to commit your life to God. Ithe witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgũcokeria ngatho kĩgongona gĩtheru tondũ wa ũtugi waku na wega waku o we ũgũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ mwathani atĩ we gũtirĩ hĩndĩ wanatũtiga ona gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩ nawe ona korwo rĩmwe nĩ twanakinya handũ nginya tũkarigwo kana ũrĩ o kuo no nĩ tũgũgũkenera tondũ nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na we mwene nĩwe ũratũrũĩrĩra we mwene nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha ũrũe mbara citũ. Gĩtĩkĩra kwĩririkanĩra ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ona kũrĩa mwathani tũngĩkorwo tũhatĩrĩirio na ngoro citũ ikainama ĩtĩkĩra gũtũina mũroro rĩngĩ na ũtũhe hinya nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa mwathani ũtwĩtĩire na tũkĩũruta tũrute twĩna ũcamba. Nĩtũgũcokeria ngatho na nĩtwakũnenehia mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩte ũguo kũhoteka wĩ gĩikaro gĩkĩ na no wende kũnengera mwathani mũtũrĩre waku nĩgetha akũhonokie angĩkorwo wĩ hau na no wende tũhoe hamwe nawe woe guoko gwaku na igũrũ woe ikinya rĩa wĩtĩkio ũke haha mbere nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya nawe. Akorwo wĩ hau na no wende kwamũkĩra mwathani Jesũ nĩgetha akũhonokie woe ikinya rĩa wĩtĩkio ũke haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau ũraigua nĩ ekwenda tũhoe nake nĩ ekwenda kwamũkĩra mwathani Jesũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Don't resist the voice of God. If the Lord is speaking to you and you feel truly that you want to commit your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, just take a step of faith. Come forward. Nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya hamwe nawe. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũkwenda tũhoere ũraigua hatĩrĩirie ngoro yaku, you feel you're discouraged in your life, ũkaigua ndũrĩ na hinya, oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe hamwe nawe. Kũrĩ na ũndũ ũkũhatĩrĩirie ngoro-inĩ yaku na nĩ ũkũigua atĩ nĩ ũkũbatara tũhoe hamwe nawe, oya guoko gwaku na igũrũ. Ngai twagũcokeria ngatho tondũ andũ aya aku mambararĩtie moko mao nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mwathani macemanĩtie namo na rĩrĩa mwathani macemanagia na maũndũ macio Ngai witũ warĩ o kuo. Ningĩ we nowe watwarĩria toguo Jeremia agĩire na hinya ona akorwo nĩ nyamarĩtio na akagererio mahinda marĩ maritũ mũno atĩ Ngai no watwarĩria atĩ ona ithuĩ no tũgĩe na hinya rĩngĩ. Kiumĩrĩrie mwathani no he hinya andũ aya aku aya mambarĩtie moko mao tondũ nĩ marabatara intervention yaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na mĩciĩ yao na mawĩra-inĩ mao. Mwathani twahoya wega waku ũkorwo hamwe nao nĩgetha makiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ mekuma gĩikaro gĩkĩ o makiumbũraga kũna atĩ Ngai nĩ macemanĩtie nawe na ngoro ciao nĩ igĩte hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Kĩmarathime ona tũrathime ithuothe tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kũna mwathani atĩ na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ mĩciĩ itũ nĩ tungatĩirwo nĩwe, mawĩra maitũ nĩ matungatĩirwo nĩwe, mĩĩrĩ itũ nĩ tungatĩirwo nĩwe, ona arĩa tũikaranagia nao nĩ matungatĩirwo nĩwe, ona mawĩra-inĩ maitũ na kũrĩa guothe tũrĩthiaga Ngai nĩ tũrĩthiaga tũtongoretio na tũtungatĩirwo nĩwe. Tũrathime nĩ twagũthaithama nĩ ũndũ twahoya tũĩ nĩ waigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩwe mwathani na mũhonokia witũ, amen. Tũikare thĩ nĩgetha njũrie arĩa mangĩkorwo mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha kana mekũhũthĩra namba icio ciheanĩtwo kana nĩ bahasha mũndũ enayo ũke haha nĩgetha tũhoe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha, walio na 10% wakuje hapa ili tuweze kuwa na wakati wa maombi. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Thengio.
turoigire ti hihi maitu na andu aria akuru gatagati-ini gaitu kana mundu ungikorwo ena challenge tugoka haha tugaturia maru no maitu na no tumwitikirie tondu no tuguki understand onake uga ni aguturia maru riu tugire andu maturia maru ithu aya angi tugeka atia tukarugama nigetha tuhoe kei tuhoe. Mwathani twina ngatho tondu irathimo nyingi utuonagia na andu aya aku Mwathani mokite makarehe gicunji kiao gia 10 toria ri ciraniro ciaku. Mwathani twahoya ati ni ukumarathima mahingurire mirango na ndirisha ciaku cia iguru uri irathimo ciaku iguru ria micii yao ningi umagitire kuri memenyi na bitikire wega waku na kirathimo giaku Mwathani gikorwo hamwe nao mawira-ini mao mahiini mawira maria mothe mararuta kana ni migunda kana ni biashara kana ni kwandikwo Mwathani witikire kumarathima na kumeka wega na ithu aria angi muthenya umwe tutanoka na gicunji gia 10 uteithie Mwathani getha tuike hoke riria rikorwo turathimite Ngai witu tugoka gukurehera gicunji giki gia 10 kiri kionereria ati indo ciothe twi nacio ciumaga kuri we na tuhoya uguo ritwa-ini ria Jesu Mwathani na muhonokia witu amen. Turugame. Thank you ithanduku ria taithire haha aria marahuthira ithanduku megwikira hau aria angi marahuthira M-Pesa na namba icio ingi mahuthire. Deacons aria mekuo moke nigetha twikire iheo citu haha babange ciothe cia turehe iheo citu. Deacons ni tureranite ni tu guthukaga mekuo deacons cibango haha turehe iheo citu haha we bring our offerings here aria tutarahuthira mtandao tulete hapa. Thank you very much and God bless you. Mwathani tugigucokeria ngatho na tugikiombararia miaraho miega ni undu wa uria waturehe giikaro giki Ngai. Ni wega Mwathani ni undu ni turathimite na irathimo itiganite ugatuhe mawira maitu ona ugatuhe biashara citu Ngai witu na muthenya wa muthe ni twatega indo iria tuhete Mwathani na twarehe nyumba-ini yaku theru. Turahoya kiroko kiega Mwathani atutuike wa gucirathima na nigetha uciamurane na iria ingi Mwathani na wira wothe ikuruta irute kwa ugoci waku Ngai. Muthenya wa muthe Mwathani tukahoera mawira maitu Ngai witu tuika wa kumarathima kuria twandikitwo migunda itu Ngai mirathime no twike wega Ngai. Rathima moko ma wira maitu Ngai na nigetha Mwathani mahinda mothe turingiraga nyumba yaku Ngai tugakorwo na indo tugukurehera na nigetha kiugo giaku ona unene waku uthereme Ngai witu. Twetega moko-ini maku ni tondu we Ngai. O ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Turugamitio uguo nigetha tugie na ihinda ria kirathimo tukirikiriria o ringi ndimucokerie ngatho o tondu wa gukiririria na
twakihoya Ngai atwarane hamwe na ithuĩ tume harĩa tenti ĩrĩa ĩ harĩa arĩa tũgũkĩyandĩkithia twĩyandĩkithie yuthi magĩũke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho Ngai tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũka nyũmba ĩno yaku na gũtwarĩria. Twahoya Mwathani na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume twĩkĩrĩtwo hinya nĩwe wa kũririkana kũna atĩ ona rũgendo rũrĩa tũrathiĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Rathima mawĩra ma andũ aya aku Mwathani rĩrĩa mekumagara appointments kana kũndũ mangĩtanya gũcemania na andũ tondũ wa maũndũ matiganĩte na megiĩ mawĩra mao na biacara ciao, ona kana hihi arĩa mangĩtanya gũthiĩ kuona arigitani nĩgetha marorwo mĩĩrĩ yao. Nĩtũrahoya ũtheri waku na wega waku Mwathani ũtwarane hamwe nao, maririkane mawĩra-inĩ mao na maũndũ-inĩ mao mothe. Ngai ũtwaranage hamwe nao nĩgetha we mwene mahotanire. Tũrathime na ũtwarane na ithuĩ mahinda mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete ona menyete Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩtwakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra ĩyo twarĩ tuĩka akwarĩrio nayo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtongoragio nĩ town district arĩa maikaraga within town, within Thika town. Kũngĩkorwo nĩ he mũndũ ikaraga within town na ndamenyaga nĩ wa district ĩrĩkũ, nĩ wa district ĩno ĩgũtongoragia Thika town district. Na nĩtũramwendera wiki njega ĩihũrĩtwo nĩ irathimo. Na rĩu gũcokia ibuku vestry tũgũkũria gĩkundi gĩa kũinĩra Ngai ĩtũtongorie. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku